Nĩ ngatho studio na nema ota ũguo watariria ũranyamũkĩra kuma thoko-inĩ nene ya taũni ya Moro harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ kana ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ tũgĩkĩmũrĩka ciĩko cia gũcina mathukuru iria cikĩongererekete na nĩ ũndũ wa mahinda gwenda kũnyitanĩra na ikari hihi korwo gĩkuhĩrĩria tu tũkorwo tũkĩaranĩria nawe hihi tarĩrie nĩkĩ kĩraria kĩngĩ mĩaki ya Maritwa njitagwo Simon Karanja chairman wa thoko ya Moro na muikari wa guku Moro. Wa mbere ciana iria ciekuo rikari rĩrĩa Gen Z mirerere ya ciana ici nĩ koretwo tofauti muno na rikari rĩrĩa rĩ hau mbere rĩa millennium. Ciana ici nĩ cikoretwo cigĩtunio na kurererwo na njĩra ya gũbacĩrĩrwo kwa kurekererio ũritũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo torĩa andũ a millennium mareragwo. Ũguo nĩ kuga ciana ici nĩ cikurĩte itakũgirio na itakuonio maũndũ marĩa ireka nĩ moru nĩgako igĩtua matua marĩa matagĩrĩire. Ningĩ gwakorwo atĩ relationship bond gatagatĩ ga aciari ao na ngina arutani ao arĩa mena cukuru-inĩ igakorwo irengekete. Ũguo nĩ kuga atĩ ciana ici ona gĩboko tondũ nĩ kĩeheririo na rĩu itirahota kũhũrwo tondũ itirĩkĩhota kũhũrwo nĩ remete kwarĩrio na ciarĩrio igakorwo itirahota kũigua. Ũguo nĩ kuga nĩ iratua matua ma naihenya mũno ta macio iratua atĩ mwana no atĩ ciana no cigirio ona cukuru kuona mũbira no cigirio gwĩka ũndũ na igatuĩka tondũ ũrĩa cingĩka nĩ gũcina cukuru kana gũthũkia cukuru. Ũguo ciana icio nĩ cibatie kwarĩrio nĩ arutani ao no arutani mathondeke relationship njega na ciana ici maciarĩrie na nĩguo na rĩrĩa kwĩna thĩna arutani aya makahota gũkorwo nĩ marahota kũnyita na kũmenya kũrĩa thĩna ũrĩ gĩkĩkota kĩu kĩrarĩ utumici girls gĩtanekĩka gĩkota gũkorwo gĩa kũrigĩrĩrio gĩtanekĩka. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mũciari ũgĩkuĩrĩria tu hihi mũrerere wa rĩu ũrawona ũtari atĩa ũrĩ ta mũciari? Nĩ ta mũciari mũrerere wa rĩu njĩtagwo hamarĩtwo njĩtagwo George Kanina koretwo ndĩ gũkũ Moro ndĩ ta mũciari na mũhũri biacara ngenda kuga atĩrĩrĩ mũrerere wa rĩu wa ciana rĩ nduhana tore toreragwo naguo wa tene twa ithuĩ discipline wise twahũragwo tũgathamĩra nginya mĩciĩ ya andũ tũkora tũcokagio nĩ aciari acio tũgacokio gwitũ. Ũguo ndenda kuga atĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ aciari a rĩu nĩ tũrekereirie ciana mũno igatuĩka nĩ tũhete atari a nanja matũtarĩre ciana handũ ha ithuĩ enyewe tũcitare nĩ ũndũ gĩtũmi nĩ tondũ mahinda marĩa mwana ũcio egũthiĩ gũtuĩka nĩ atuĩka ena free time nene nĩ mũranĩtwo nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa rĩngĩ tũraruta na mathĩna marĩa twĩna mabũrũri-inĩ gwatuĩka mwana ũcio atari a mwana ũcio nĩ ananja nini ona mwana ũcio angĩcoka thukuru na ũkoretwo nake mahinda manini mũno acoka thukuru rĩ agathiĩ akambĩrĩria kurehe ũndũ ũcio wa waganu macukuru-inĩ. Nĩ ngatho reke tũtirihe na mũciari ũngĩ hihi rĩ guokuhĩ mũno rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ici cia mathukuru gũcinwo? Nĩ wega hamarĩtwa nĩ Florence Njoki kana wa Shemu mwendia wa thoko gũkũ Moro. Niĩ harĩa ndingiuga aciari marahĩtia rĩngĩ nĩ tuonaga ciana kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũraikarania wega no makinya nĩ gũthiĩ cukuru tũkaigua kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere matagĩrĩire ũhoro wa gũcina ona kũgoma. Reke njuge nĩ tũkuoya ikinya twĩ ta aciari twĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ tũtuĩke a gũtaraga ciana tutie kuga atĩ mwana nĩ wa mũciari ũmwe kana nĩ wa mũciari ũrĩa ũngĩ tutuĩke a kũnyitanĩra na nĩgetha ciana ici cinyite ikinya rĩega. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aciari kuma gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkiuga ũreri wa ciana nĩ ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka aciari arutani na andũ othe marĩ othe kana society ĩrĩ yothe. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.